Cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ mũthũrimi wa mathabu bũrũri-inĩ Margaret Nyakango nĩ ciũria cia kana thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kũheana mbacarĩ kũrĩ thukuru cia mũthingi, kuona gĩthomo ti wĩra wa thirikari cia kaunti, ũtigĩte arutwo aingĩ arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete na arĩa makoretwo makĩrĩhĩrwo bithi nĩ magavana gũthĩnĩka. Ceceni ya Inooro TV nĩ ĩmũrĩkĩte kĩgirĩko kĩa mũrutwo wa form 4 thukuru-inĩ wa Imwana wa Kĩrango ũrĩa ũrakoretwo mũciĩ, no rĩu nĩ arĩkĩtie kũrĩhĩrwo bithi nĩ mũndũ wa wendi mwega na agacoka thukuru. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Inooro mokire nĩndacokia ngatho tondũ nĩ ngũcoka thukuru, ndacokeria ngatho ũrĩa arandĩhĩire, Ngai aramũrathima. Mũrutwo ũngĩ wa thukuru wa Imwana wa Gĩturo aiyũirwo nĩ kĩeha tũtarĩirie ũrĩa aingatirwo thukuru mweri-inĩ wa Kana na thengia wa gũkorwo arĩ mũrutwo wa form 4 na hau agĩte mwĩhoko wa gũcoka thukuru rĩngĩ amu kwao matirĩ ũhoti. Tondũ niĩ ona nĩ ndakuĩte ngoro, ndona term 2 yothe nĩ yathira, ndarora mũciĩ ngona gũtirĩ mbeca, niĩ ona no thimũ ndahũrĩire mwarimũ ngĩmwĩra aneanĩre indo ciakwa cinũke, tondũ nĩ ndakuĩte ngoro biũ, niĩ ona nĩ ndonete ta itagacoka kũhota gwĩka kĩgeranio gĩakwa. No rĩu acoketie riri na mwĩhoko mwerũ amu onake nĩ arĩhĩirwo nuthu ya thirĩ ũrĩa ararĩ naguo na gũcoka thukuru. Niĩ ona ndingĩhota gũtarĩria gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo atĩ nĩ ngahota gũcoka revise na ciana iria ingĩ na ngahota gũikarĩra kĩgeranio gĩakwa kĩa mũico wa mwaka. Niĩ no njokerie andũ a Inooro ngatho na njuge Ngai amũrathime na arathime ũcio ũrĩa erutĩire kũndĩhĩra. Aya erĩ hamwe na mũrutwo ũngĩ wa thukuru wa airĩtu wa Ngĩnda nĩ gatagatĩ ka makiri ma arutwo arĩa kĩroto kĩao kĩa mathomo gĩkirie gũthinĩkana nĩ wagi wa bithi bũrũri-inĩ. Aciari ao mahoete cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũhanyũkio na korwo nĩo morio, thirikari cia kaunti ciagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio ithiĩ na mbere kũheana mbacarĩ. No tũrie thirikari kana arĩa menyitĩte cira ũyũ ũngĩthiranga nĩ wega mũno nĩgetha andũ arĩa maragiĩka nĩgetha mahote kuona mbacarĩ. Niĩ ta mũciari no nyende thirikari cia kaunti ciĩtĩkĩrio ithi na mbere na mũbango ũyũ. Na thirikari cia kũmũthomithia ya gavana ya kaunti cia kũmũthomithia nĩ baba njũrĩ ĩgatuĩka nĩ gũtunyehererio mbeca icio rĩ, tondũ rĩu nĩ mũrenda kũmatunya rĩ, rĩu ngũria atĩ mwamatunya tũkũrora kũ ithuĩ. Ihoya rĩakwa ndĩramwĩhoya korwo nĩ kũhotekana nĩ thirikari mũrekererie mbeca icio cia magavana nĩgetha mahote gũteithia ciana cia ndigwa na ciana iria cia thĩni na ciana iria itangĩhota. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.